turire Kenya ndio leo tomaga moiberuraya Kirikana rĩrĩa twarĩ mauti Kenya woigwe twĩwerũ-inĩ tũkĩrorera nyamũ nagondereire ngari nĩũkĩnjaraũra mwendo kĩmbĩria wona mĩrũnyi gĩũka ũkĩnjĩra ngari ũkĩra nĩtũkũrĩo wũi ingĩtiga gũtiga tũgatua nawe Nimamenyithanie na ajaria kwangu ile narata kwa nego tuoyo iki Meto aringa kanywa waiga dojo ewo Atiriwe kona nyoyo gakuikia Waria waira wa madi kwenye rekiare Kana jite maithori nyondo wangu Onyinyi wakwa wothe wawaitakĩra thĩ wũi magũtire nyoni njega mwera-inĩ Bye mwendwa wakwa ona Petero ngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico Bye mwendwa wakwa ona Petero ngwĩre akanire Jesũ ndagĩka ya mũico Tago Kenywa Wairate the later Kenywa thigira rũmba rwĩtagwo Wairate Oko niko Inoro FM mushie watu ginongtana good afternoon they know atabarako ihoria muthenya wa Monday mweri ni mwero ni wa March ni wetatu happy and blessed ogera mweri murathime na wina gikeno wetatu wa mwaka wa 2025 oko niko Inoro nitwogana tukao tukihuriria kuria thirike gitigeire na kurikiria good afternoon yetagwo Joy wa Masharia alright kama kawaida kama dawa jabadi tumakire yetagwo Jomwanyathira Joy how are you doing, man? How are you? I'm well. You're good. I'm not the fora. Yeah. Magamu no esao. Ode ndiga neiro. Ndakoro uko na tiriri. Dumele. Ndirarikana. Aba ithe ndukire esao. Esao ari u. Esao ri. Esao. Esao no wari ithe wa. Ya na ginya ciana. Ida esao. Esao. Asa. Ruraina nwa Elija. Oh, Elija. Elisha. Mutumia kiririra Elisha na ke Elisha geta Esau ndaririrwo ni mutumia Esau ndeciragia atiriri ni akonainie na mabuku maya mana haga bere makiambiriria kuma haria ha Genesis ngimwaga kuu nginya kuria uthamaki-ini handu hau uguo Esau tondu nake tigana nake inake Debora ndo nake ari mutumia wiho tabetige wajita Debora ti muru Debora ti muru otherwise you good well weekend yangu imekuwa tamu tena sana si yana tera ke itothomithania kwaria horo wa ma akorwo ni kuru reke tugaga ni kuru akorwo ni kwega rata tukoiga ni kwega nakorwo nduriga kuria irio noroiga no kwega Niko thia gatirithio na muturire andu mathiagu makaheranira Joy ndukana kuwe my love ndukana kuwe horo riri na maundu umuthi ni uraria na moko muno why ni umuthi why the minute itago body language umuthi wanire muria kunjos niwe waragia na ciaragika goga the body language weekend yangu imekuwa tamu sana inaonekana hivyo ya inaonekana
niende mundu muceke muceke tia kuhitha ciara icio igakera tumia ene mane sawa Ngai mwega Ngai muhoreru Ngai ucio tura tena na tena Ngai muigua tha na iguite mucio ucio waku tha wagere kuga tena njira nguhi uraria na thimu ki atigara nacio riu ri yeah umakitie muno hena handu ndenda gutware exactly niĩ ndagutwarwo kundu na kundu na nĩ utritaga wega I'm all yours niko kuwa rume manekirwo njuĩrĩ to niko ndenda gutware ukabwo kihara kiu nitu ndorire bote ndorire bote atumirirwo wigi nibika ni wivu guku nderu-ini asa wigi beyo ni njuĩrĩ niĩ ndĩrenda ngũtware kũndũ kũu yeah niĩ okorwo nĩ ngũthiĩ rĩ nĩ mwembe muhe time ndathiĩ ndenjuo rĩ njuĩrĩ ciakwa ĩkaigwo bote nĩ arĩa mũno thikendie ngekĩrwo ciakwa ũtirĩ hĩndĩ ũgĩthiĩ wĩkĩrwo njuĩrĩ kũu ndiramenya nĩ hau nĩ kũrĩa irutĩtwo tondũ igĩtwo mũgũnda na iria igĩtwo ha njuĩrĩ icio nĩ cia aũ ĩyo ya bote rĩ yoneka tarĩ ya mũracio rarĩ gũkũ acenjetie ĩno nĩ ndina mwethe oh but let us look for that guy ehana tari afu ni dukanu ina ya mwaria na bado uko na taina ya mumathai nona de hana ina de level emwe chire tia mundu mwe nekwaya abai modilo na hawaidi na koma ega todo Nuko na online da kenda niko gukinya ndacokia ngatho cia video cia Jesũ wa mani ciratire ndithi ciakwa eje twai ndo karakinyire karia no rwimbo Mr. Mbotman yes kwero atia kwega biũ iguo kugutikire kwa inoro wow ye ina ndiuma njoya thimu ndoigua urenda uga oiga atia ikunyitĩtwo nĩ gũcuti tũgũcutaga ĩ ndamwĩra atĩ nĩ ũrahũra nĩ namba yake ya tutu ndamwĩra yo nĩ serious tutu nĩ serious rĩu rĩ iyo 01 macambĩki maroria atĩrĩrĩ kana ũrĩ ona nderu kana irakũnogirie ui na reke kwĩra ona andũ aya makorwo na nderu kaĩ ona gũtirĩ gũkena makenaga no kwĩĩkĩra no kwĩgũrũkia tondũ irarĩ cia na ndoni ona matienjoyaga tondũ ona andũ metuaga gũtiga magĩthwo tuaga to kĩndũ kĩega atiriri bote gitagwo jo mwanya thira nie atendo ni jo mwanya thira uyu reke kwĩra jo muhati gũkena mũkenagĩrĩra nderu gwĩtua mwĩtua ũrĩgua ata wĩkĩrĩte kawivu haha kĩreru-inĩ arabu ũraigua mwĩthũa thĩinĩ na rĩu ũngĩenda kwa advice jo mwate tondũ tũrue na kĩhara kĩhara nĩ athiĩ igĩrĩrwo nĩ maraigĩrĩra kega gatarĩ mwĩthũa kararĩ njĩra tondũ ona kĩhara gatiendagwo ngamu nyingĩ nĩkĩ na reke kwĩra tondũ andũ marona tarĩ ithako kũndũ kũu andũ nĩ mathiaga biũ gwĩkĩrwo raini ona ĩrĩa yarĩ hau Jomo gakĩhara kararĩ njĩra kĩ tũgete no tũtirĩ raithi gakĩhara no ngangiri mũgwanja ona nderu ici nĩ irĩ rĩrĩ cia permanent no wĩkĩrwo cia permanent kana wĩkĩrwo ici ũrĩrutaga cia gũthiĩ kũmakia andũ ndaiguire atĩrĩrĩ athuri ndũigua magĩthiĩ nja-rĩ nona mũthuri akĩenda gũciti yakĩrio no njĩkĩrwo handũ njĩkĩrwo marasta ũguo na njĩkĩrwo nderu thiĩ Mombatha na mũndũ ũkahĩtũkana na niĩ na ndũmenye angĩkorwo twĩ 15 tũkĩharũka na Wanjirũ kũhe andũ eri wote no geithie bote na ndĩ hau rĩu athuri handũ ha gũtinda atĩ ũkĩhitha maũndũ maingĩ-rĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩhara thĩ njoka tũthiĩ wĩkĩrwo ũrige ngũmundwo na rĩu rĩ njuĩrĩ ici ũrekĩrwo nĩ ũramenya nĩ ciaũ tondũ ciaku itirahanaine hena ya mwaria na ĩngĩ ya mũmathai ndũria kĩu na niĩ kĩu-rĩ mwene iĩ ndĩrona nja na nĩ kĩrĩ ya biũ koguo kinyũthi kĩu andũ menjwo njuĩrĩ gĩteagwo akũri njuĩrĩ na ihenya no ũkore kwĩ andũ mendagia ũkĩmenya njuĩrĩ ciaku nĩ ikũraga na ihenya-rĩ tokorwo rekĩtwo ciaku bai nĩorigwo ciaku nĩ kwĩ andũ akũri korwo kwĩ andũ marutaga wĩra wa kwendia njuĩrĩ na ihenya makendia na rĩu ũgĩkĩrwo-rĩ nĩ ũgũcagũrĩria ũrenda ci handũ ndiro ipakĩtwo sharobu-inĩ
Nĩ mĩthemba. Yorio kana nĩ yakĩmira kana nĩ yakĩrĩa. Yakĩmira ũgakĩmenya yakĩrĩa ya mũworia. Koguo nĩ wona cagũrĩire. Thĩna nĩ ũkorwo ũrekĩrwo cia mũndũ cia njegeke. No, hatirĩ ũtiganu na rĩrĩ Jomo. Nyamũ ici wibuga ya mekĩraga cia Brazil rĩ. Yes. Ndũĩ monao matiũĩ kũrĩa ikorwo ciumĩte. Cia barathia ngari cia nakũ. Nĩ andũ menjagwo na gũkũ Pakistani na kũu. Rĩu tũtirĩ na ũtiganu. Kĩũria kĩa mũico Mbote tũtigane nawe. Nĩ waiguire ruo ũkĩrutwo? Nĩ nderutire. Ũkĩruta rĩ. Ndoriri ĩyo nĩ ndiganĩirwo gũkua. Ngĩmũria tũgũkua nake atĩ nĩ kũrĩ hair remover. No mũigua niĩ nĩ ndiganĩirwo ndiakuire. No menye ndĩrahanire tarĩ vaccine ĩno ĩrĩtagwo vaccine. Ũragambia wamunya weka munya ngina. No igua rĩa njĩrire. Aje wewe kũigua guo mũno ĩ tondũ ona ndũrĩ nderu. Atĩ thũire hau manjuĩrĩ rĩ. Munyo rĩ. Rĩu tũcwĩre tũu nĩ tũrenda kũmunyũka. Ũigua tarĩ gũtarũka. No niĩ njerie tondũ ndirĩ nderu rĩ no nomo. Nĩ ũraiguire ruo we? No ndĩraiguire ruo tondũ no ndĩtũtũrĩ. Ndiaga tũteru twĩrĩ tũtatũ thĩinĩ wa mweri. Andũ maraugaga atĩ nĩ ithe wa Rose Tree Cross. Oni hana Ricky Rose ĩyo na nyonjoro rĩ. Arakĩnjĩrĩte tũbange event. Arĩiye. Ya homecoming ya Ricky Rose. Nĩ na ndĩronire nĩ ndĩrateire chance ĩyo tondũ kona ndierire andũ rĩ. Ndakwĩra thaa ici nĩ tũngĩrabangĩte event ya Ricky Rose. We love you. Nyonjoro nĩ arambĩtie kũrĩhia andũ. Sorry Mbroka. Na mũgeithie mashabiki mothe kũu. Tunakupenda tena sana. Mumere nĩ ndĩmendete mũno. Tukwendete mũno na ithuĩ. God bless you Mbote. Asante sana. Kĩrwo nĩ. Taki bibi. Chone mũndũrũme. Taki. Nawo Mbote Jogu. Mbote Jogu. Rakũharana na Jeff Muga. Jeff Kuria. Na ndikũceimwo ũrĩa wĩrĩga. Tondũ wa mũndũ rũmenete itomoige bengi. No we oroni ũtarĩ maciaro. Tondũ mũtindarĩ na rũciũ nĩwe milionera. Wĩra rutagwo nĩ mũndũ ũrũme ndũrĩ andũ aingĩ. Tondũ mĩciĩ mĩingĩ nĩ arũme maroretwo igũrũ. Nĩ wega kwĩhumba na no wega kũrĩa. Na mwana ũrĩ mũciĩ ũcio kwĩre na kwenda gĩthomo. Watakuwa mundu rume na tumia tatu. Nocoka wanarĩ na kamũciĩ kangĩ kangĩki. Nogene teithagia gũtirĩ ũngĩng'ora. Tondũ maiganana gĩothe magakira tangiria. Mũndũ ũrũme angĩkua nĩ hathara harĩ bũrũri. Tondũ andũ arĩa othe arateithagia mateithagio nũũ. Ĩno mekire harambĩ mathomithie ciana. Na rĩrĩa rĩ muoyo gũtirĩ ona rĩ wararĩra. Mũndũ ũrĩa mũthĩni gũkũ thĩ ĩno no mũndũ ũrũme. Na ũrĩa mũtongu mũno gũkũ thĩ no mũndũ ũrũme. Na no kĩomerirwo nĩ cianyu cia Ngai. Wana itarĩ kĩndũ wa maitũrũ ciũngwĩre nĩ niĩ. Mũndũ ũrũme andũ aitũ nĩ manĩ gĩtugĩ kĩa mũciĩ. Tondũ arĩ kũrĩkia gũkũ indo na kũharagana. Arĩa matigĩrwo matiũĩ kũramata. Ũngĩkorwo thirĩ indo cio ikaũrĩrwo ngengere. Ta mũndũ ũrũme ũtarĩ mbeca. Na ndũrĩ wona nyaga rita mũndũ ũrũme nacio. Angĩinũka gwake ũiyũrĩrie maĩ.
Angĩkorwo ndarĩ ngwenda ngĩona mũmathũki gũtirĩ mũndũ warĩ mũthaka gũkĩra maitũ itũũra rĩa gwitũ kagumaine andũ ya Rũma wũi mathako cio mothe kĩninwo nĩ baba nĩwenanie mwaki wa maitũ tũgĩciaranĩrwo Mũndũrũme ũrĩa kirĩte naguo onarĩ mũmocu ngangwĩra ndũkamwĩte baka ũngĩrora mũka aigana ndigithũ nĩguo tuĩrwo wega gũtirĩ mũndũrũme nyenye kũgaca mũno tondũ ũbanagwo rĩ thegi na ngĩkorwo ndoiga ũrunda mũria mũnjoere icembe rĩtwo icembe na iga nĩ iga atumia mũndũrũme nĩabarĩrĩrwo ta itumbi etagwo Musaimo aje rubo ruthaka muno makire rwetagwo mũndũrũme na togo wika guko of course ni kwa Inoro FM ni mushie wotigino tana arume mamenyererwo ta itumbi ate gutire mũndũrũme utari bata thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ritwa mũndũrũme nĩguo ndaigua wega ritwa mũndũrũme nĩ ritwa rĩa goro muno makĩria no ritwa revengi no heo roni exactly kuria mũtangĩtwara Gordon ndauga we ni nditama heo roni gũkũringana tarĩ for example yes. arwe mangero haha Inoro FM maro wa mbere akoragwo ari Jeff Kuria uthi kwaritwo ndoka ndicibangitira makoragwo thĩinĩ wa shows Jeff Kuria Simon Jeff Kuria Mushwe Simon Kamonde Muturi wa Moiro Jomo Karwembo Juguna we have Mugikonjo referee na tunashow na sometimes tukakona our one and only our love the Ritz Waihura twirwo riu kuringana na ũrĩa gũgĩikarĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ nginya muheo rũni mũndũ acagũre yes bengi ya tukinegero bengi ya ĩrĩa ĩtagwo we gofegex mũndũ rĩu aheo rũni arũme gũkũ Inoro kũrĩa mabatangĩte matũtikaheo rũni for example you tumia Kamonde kwa jaru bengi Kamonde ngĩthiĩ kanjĩte no nĩ harĩ harĩa bengi ĩroraga ũguo ĩkona tu imagine ũthi tũkaigĩrĩra kĩmũndũ nderito ihũra ciana milioni hakuhĩ 6 nderito ihũra ndangĩkũheithia rũni hapana henda ũtangĩheithia rũni gũkũ nderito nderito nĩ ahana na mũgĩkũnjo makuonekana marĩa hũnu mekũra marĩa tongu matira batarageria ukihero no nginya korwo wi tu uraheo ucio ru urathi kumuigirira ta garanta no no thio kaigirira taito ukaigirira logbook nigetha toka kuri hari tutahwo nderito atahio kana mugi kunjo atahio no imagine nderito thite gutahio gwake mucie no akombire rodi nduri wariha na nderito ni akorwo gwake mucie no urakuo ahinde agikorwo gwake mucie ni muthuri mucie aikaraga ringi akorwo na vesti na turaki ariko ndoka okua tondu mundu ri wakuire ro na ritwa ria kuri nyarega gucokia kuri ha nyarega gutucokia kuri ha mugi kunjota guo amade ndungiheo Jeff Kuria ahana kubangeini ndio ya nyingi muno muturi ndungiheo nake karibu no tuheo no neke muhonoku karibu no mundu no aheo nake Jeff mugo nake ni muhoreri mucwe fegino ya mbegu isiria kidogo uyoeria mai uguligana uria riri ugwitetera ingithie hau ri hebu toyani huyo hapo nani riu nie jeherio ena indo imwe cia mwere atari yuko na kipare buta toke hapo tebu na nende mwambie kuroro niki mundu atari ona na jure cia mutwe tebu na nende toa yeye ndirito ayura toka hapo kidogo wait kidogo
tutige bana ucio kurai na Mataha Festival. I know. Na festival ici nĩ cikoretwo kuo wa kahinda rĩu na andũ maragĩthiĩ kũjianja no harĩ na andũ marakiuga online arũme matineyumĩria mũno rita rĩrĩ. So what do you think? Arũme wendo wa mbere rĩ tutiendete kũndũ kwĩna inegene gĩthemba kĩu nona nĩ tukoragwo tondũ already mũkorwo mũnegeneirwo nyũmba. Yes, ũnegenerwo nyũmba ũnegenerwo rĩngĩ wĩra-inĩ ũnegenerwo na matatu-inĩ ũkĩinũka ũcoke ningĩ ũrarĩ ũkĩnegenerwo Mataha Festival. Ningĩ rĩ nĩ tũroraga future kana festival tucite festival icio nĩ tũroraga future ukona atiriri kuguthinya na mbeca ciakwa na ruci no turenda gukaria no no kega tukathekera ugathikira tu festival ti mbeca mutari mbeca tu nacio. You people are broke. No we are not. Atumia twina bia tisianyu. That's a great women nowadays. Kitu tikire thiko ici atumia mena bia atumia ni mareyendra atumia ni mare treat tire mwato igaga nyumba atemugeciria ati mugutokora kutukarita nyumba ta fridge kana balbu ndu turahota kwiruta nja alafu amutaki kukubali ona hikia ciothe marari kuuri ti ingi maretwarite no thendi citu no akuhenia we are making money. We are making money. Dakora we tuge for example we no hote gwitwara we ni no gutware ginya we ndukuhura thimu muci no mina ora wigi gwikenia reke ngwire ri njomo ri he andu hakinyire atumia tugicagura he andu hakinyire atumia tugicagura tukiuga ithuĩ nĩ tũrĩkenaga ithuĩ nĩ tũrĩhumbaga wega kawigi kau mũratanga kena njũrĩ ciakwa nĩ tũrĩkĩraga kanyamũ kega na nĩ tũrĩhanaga wega na tũgaikara wega tondũ wa rĩrĩ mũtigũtũra atĩ tũikaraga nyũmba we ũkauma ũgathiĩ bypass ũkangora kuo no festival ĩno ĩroka tondũ ĩroka once in kwani nĩ ciene nĩ jibamba mũthia festival kwĩjibamba ithuĩ tũcemanagia bypass tũgathiĩ kwaria maũndũ megiĩ mũtũrĩre na tũtirarega maũndũ megiĩ ciana nĩ tũrathiĩte kũu festival icio no tũthiaga indirect tũkonera ũcio ũramũnete kũure ũramundĩtwo ngiri 5 no mũthuri aca mũthuri no nga wa kwenda kwĩrutĩra ndoi ningĩ ndũngĩkĩra mũndũ ndagagũtũmĩra na yenda gũtũma no taruga mana kabiro gaka aca ni reke ngĩkwĩre by the way no twĩra ngione nowadays atumia nĩ marahota gwĩka atĩ atumia marahota kwĩrũgamĩrĩra nĩ marahota na atumia me mĩtabĩri no nyende mũkorwo mũkĩ ona ithuĩ tũkorwo na ciuno nĩ gũkorwo ciĩbangĩre nĩ twakinyire andũ tũkĩruta mafurota kana macrocs tũkiuga rĩu nĩ pamu rĩu nĩ twaraba nĩ gwĩkenia wa maitũ tuthiaga keneria bypass na athuri arĩa angĩ tutigũmũtwara festival tene nĩgetha mũkene no rĩthiĩ mũgekenia na hau nĩ gũgũtũmĩra kanyamu. No, we are making money. You people are broke. But we are keeping you. We are keeping you. Yeah. Kwa nini uko arrogant? We are keeping who? You man. Ni watumia no tucokanĩrĩria ni watumia no tucokanĩrĩria arũme othe Kenya ona mwina mbia cianyu tumuige kaundu keho tumuingĩrio no kone affordable house icio cirekĩrwo tutuke maica twega tondu Ngai nĩ atũrathimire mahinda-inĩ maya ti mahinda-inĩ marĩa atĩ anga kĩanga atumia atĩ mugaga atĩrĩrĩ mugaga atĩ Joy mugaga atĩ mbeca ciaku nĩ ciaku no ciakwa rĩ nĩ citũ nawe thikũ ici gũtirĩ ũguo iko thikũ ici mbia cia mũtumia nĩ cimuiganĩte no harĩa ũngĩenda kũrũgamĩrĩra na mũtumia waku ndũgagĩconoke ta mũndũ tũrĩhagwo ũndũ ũmwe na mũtumia wakwa na ciakwa no arĩ ndoea ciake ndũĩ kũrĩa acimundĩte twarĩhwo ũndũ ũmwe kamuona harĩa festival harĩa mbere ngathĩti-inĩ tina harĩa thutha inyuĩ tukinya mũzingo ũmwe andũ ana arĩa na mbia ciaku eni tina harĩa thutha na Gordoni na mũthuri ũngĩ mũrata wako tũrauna na mũzinga Adikwenda sokoni tafadhali. Topic ino gani kurehe bara. Kwa nini? Kwani watu wako na machungu na mimi? Anasema Steve wajema sini yanake gukanie kugweta we. Kwa nini medu? Ate Joy na tutirege. Ate ri wone ni twa enjoy eta muhano. Ni mumemerekia, ni muini, ni mu biashara. No kure kuria mucie. Muthu ni wogare makakira kindu ukwendaga njiki atiri. Besi yakwa cia thungura ni ciororete iguru. Ate atumia mekua megukiaga bia atia. Yati muthuri ni wogana atumia ukai tumere ni twagire bia ni cia muthuri we are making money biacara yeto korwo no muthuri kuhingurire Joy gira go empawe akia ko ni empire ngitia utunyarana haria Biblia-inĩ ri
watu ikire Adam ni uri thiginaga ndiuka ni iguaga uguo ni hena andu herirwo uguo kare Adam kuri guthigina na kuhuthirwo uru Adam edirwo atene Ngai what Adam was told ni Adam no ni nyina tumia merirwo no magira ikirimo giki by God after eating yareke apple kana yale Adam sepo yale apple gitu tugo barago Genesis 3:17 na Biblia ya zako ngome na hao yagothomere itokoro hiya athuri ni muriganirwo no wega riri tigatukiririkanagia no ndete ni kurehe Genesis 3 kurehe wa mbwari korakira karaba ni kuhana ni riri kuigwa uru ngoro datara kamushara gakwa kaigoto no komko murorete ni keguthome nigetha uko nduyu ukoro umite riri thini wa ifuku itheruria mwathani ona wewe na mauna Ngai ni muira otende wendoni ndigakorwo ni ndirekira ciugo Genesis 3:17 maka akate haya ningi Adamu ona ana ningi akira Adamu ona akiatiriri tondu we ni witikirire kuigwa mugambo wa mukaguo waria muti ucio ndagwathire ngukwira u ndukana urie tondu ha oro cio tiri ni watura we muthahu ni undu waku inyu ni nyumwathahirie tiri Ngai uraria tinie uririaga irio ciaguo ona thina matuko mothe ma moyo waku tuhamwe ginya hau uguo nikio urona maundu macio naguo ni ugukomerera meigwa na witu getha ni mwathani uraria tiwa macaria na mahiu ma nyekine na uririaga tuhuti otwa mugunda jamba anyita irio ciaku ri uriciriaga na thithino ya uthio waku cio nĩ Ngai uraria o nginya riria ugacoka tĩri-inĩ nigukorwo nikio warutirwo amu we uri o rukungu ningi ugacoka utuike rukungu nake mundu ucio atuire muka Hawa ni undu niwe watuikire nyina wa aria othe magiaga muoyo ningi Jehova Ngai agithondekera Adamu ona muka nguo cia njũa akimahumba manyita nĩ Ngai waugire ni mũrĩthiginaga na nĩ nyuĩ mwathahia tĩri Adamu ri ahorerete hau uguo wike ndai na maundu akina mundu buthokana na kuu akimwira aria gatunda nunu wahingicire uri ongi Adamu ni wehingicire atiri wahingicagwo niki we ikureherwo dunda wahingicagwo niki tondu mundu no mundu asa korwo mutumia ucio ndokire ri cio Eve ri awa ndokire ri tukitura turi atheru turiaga tutigire mahuti uguo Biblia rauga ni motukirwo tuthahia tuma hari ri kiria gitumaga mbeca cianyu ni citu ni ubatie guthigina ni ubatie kuigwa ruo thigino yo thio ni nona ifuku itheruria Ngai tiba macaria wandika ona Genesis you know wandikire ngwenda gukuhutiria gumenyithie ngwira atiriri tithwe gitumi ni ubatie guthigina mutire handu mutumia rirwa thiginage muthuri ni weberirwo ni abatie guthigina ai together ni Ngai ni miario ya mwathani thutha wa kurakara ni buku itheru kira rimbo ni asa kitombe twarangie ati Jeff Mungani abatie guka athigine haria athome mohoro mutumia yake nyumba na musara ucio mutumia yake no ukari uria muingi jomo batie guka hawarikie kuihuria uthi ukahaso nigetha mutumia kuikara ni Ngai ni Biblia tio macaria dikitatea ino nona tari novo kuria Ngai ifuku riake ria Ngai sawa ni hari kinya hau ni ubatie guthigina kani kwenda guthoma ni guthoma thegi muno muthikiria haria hothe uragitwa mukira tukakena muno makeria barara ya kuihuria waga rimwe ni riganu tutindo gisisitiza usare gina usio kwendete kwaria mawarigiari ona wewe na mauna Ngai ni muira otende wendoni wakuire diai reke tutiane tuturie gitio chichie na gitiguragwo na mbia
Ucio wendete gukira indo ciothe ukoigaga kaba gukua umethino chichie ni wahetirie no gutiri undu Kaikumi na mugwanja Nadawa tuwali mwaki ye Gigutua mutumia wako wa wambuli Chichi ya menya tendali na mutino Naikuru Eldorado Ukenja iserana likaria kuwe Nukiriganero atewe mukavene Chichio githugumira wendo sio gitu Mapati ya ngoro yaku Jabereria kunywa njohi waligiai Wanywa fangi wakindira na muguka Chichie kaiwe agiye fataniki Kumawaja kunywa fangi waligiai Kalinga yothe wonaga tari yaku Isagi unekagirire skini taiti Na miniskati na Julio na mbaikatheri Chichie maniwe imithirie gitio Atumia magwitaga mukawai Imwanda sikona na jia supue Siye kuiraga wahioria doko waivia Chichie waigwa guagathe kata katuni Wayamani uindi mundu muhima Nokehada wego kajeta kehe Na uiwega ndeithe wa mwana waku Chichie mbere ya ino ciothe tiga fangi Kamahoha Success Kamahoha Ana gatobeki kau nika kania mwaki munene muno online. Emanuka Jomo Masharia preach preach to them preach. Anasema unakalia Jomo. Hapa by the way rero ni unajikarira. Na ndubati guthie mukaru mundu ndio kongera kamwe gatutu. Yake kiro githingo. Ada kiro githii. Mukaru wake wakirikaniro. Mukaru wakirikaniro. Ni ana andu eretwo guo gwiciria kuguuririo. Nderetio tutiganane. Tutiganeo. Ni kurehe baro. Tukwamukira thimu igiri ithatu. Tuigwe woni wa muthikiriria. Ya. Na sidio. Wasikema wana side na Jomo. Wana side na Jomo ama na Joe wa Masharia. Na Jomo. Jomo ni Bay ama ni wa Masharia Bay. Ni Bay Josh. Ya. Tara Citizen Dukeo. Bas ndo akimake muthikiriria maundu maku kuona tamaka uhinyiririo kana muhuko waku ndukiri na kindu na hebata kana hena indo urenda kugura uririkana ati Citizen Duka nira kurehera indo cia gikiro kia iguru cia kwihokeka na uranengererio gwa thogora mubacirire thogora mubacirire sawa sawa kira ubatara gwika no gutuma shopping list yaku
ugerere kuria kwa WhatsApp number ya 0710 487 487 ukarehero indo ciaku ginya o hari ori kugerera Citizen Duka. Tondu Citizen Duka tugane the home of a discount. Abi together. Hello Inoro. Jambo. We, uria. Go. Enda kwaria. Haya, thimu icio cio ni wanatoa mukira ni gukorwo tukiaranire nawe 101 hena mundu kure muna TikTok ahana ina muno no ria ni wikani umuonete onana na hai na wakahafu ni wikani na muondire wakahafu kana tokoro wakahafu kana tokoro ndio ramuona kule TikTok hena jana kure muna wa TikTok hari ne pio na mulimi wakahafu ni makwana areto #21 missed call the comment section ni era ado by the ado matitigirete kiria titigirete death tokora kahafu na gitigete ado marori atiriri areto wakahafu areto #21 missed call nguareto hashtag yako ina ku guy #21 missed call oyo tekirire ujirikana ni mahana ine ireheta thina Manebe. Eda guthomera comment. Manebe thoma comment. Kinande mwethe guko. Manebe uci. Comment ri ati uyo jamana kwa kahafu sijawai stuka hivyo wadau na kama ile raganiria muno ama sisi ndio tumeku. Kwani wamekuja mimi tutamka. Ati ama ndio nateseka hivyo kama niko jehanamu mkani. Kaya comment section ni dia TikTok ni werogira video kama irerekite kwa comment section ni kana ukahangire ukahang comment video na thina na mbere ugithoma comment ni kuni kumwaga ukoragwo agikoro we hau na ni warikia video ya TikTok uthomete comment you're not serious with life no na modo sio maana ina alafu leo ndio kakomakia karatoko tutiri guko ina tuiko twavire kai God forbid takumithia matamasi no tu matamasi tokia linda haki toma ona Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana. Inoro mũciĩ wa tũginotana reke twamũkĩre thimũ ciaku tũigwe woni waku kũringana na mũthenya wa ũmũthĩ. Naona watu watu ya TikTok hapana direct turauga ura support Jomo kana wa macharia direct hana atia arume ati mari rumathiginage arume mabatie guthigina indo ciaku ni ciaku kana ni uguo muga ciaku ni ciaku uga hate halo Inoro we munene okeni cenone at least not wakimuiguo hanini no gwithana tena we joe na ndito joe etago joe atawitatea joe halo Inoro jambo kana kwena thina ito tukwarithina na oria mundu wa Ngai ukiti kwega guko kane matu makemeka by the kwina kirira kiuru kuna baridi it is hot very cold tweth game thimwe gya muico no problem wakoro enwe gya muico de kuingira wega ri tumenye hena gathina sawa halo jambo habari Jomo ni aje baba yangu mzuri sana mzee fiti sana ba jonte bwana niko hapa Subukia ni aje jonte Subukia kuko aje Subukia kuko vipi naona wanabanda tu mahindi sasa wewe unasaidi na Joy ama na Njomo sio
Sasa unajua mimi na zaidi wewe lakini hai mzee ni kama umeanguka juu watu bwana, si unajua wanatufinyiria tu. Si ndio ninasema hafai kutufinyiria sisi. Wanatufinyiria kabisa, yake anavicha tu. Mnaweza kuva tu akiwa nayo hapo. Tini za chama. Jojo karibiana tubukia kiandazana huko. Asante yo. Tonjo jonte. Nakutumia noko na pesa na mtikoro na pesa si nyenyewe. We are moneyless. Mugati ni sieni. Wana Gen Z, they are leaderless. We are moneyless. Tisi yakwa. Hello Inoro. Hello. Jambo. Jambo. Niko fiti tena sana wewe je? Pia wewe niko fiti. Nashukuru Mola. Wewe na sasa njoo mama na joy. Girl sikizombo. Mwa. Hello. Mwa. Sawa, asante. Asabe keto igue. Niki. Urara kala niki. Mbona mnatufinyilia? Sasa kwa nini anajamu huyu? Unu watu maginyathi. Jomo nawe. Jomo acha kukuwa bias. Ikifika sasa mimi nimekuwa bias aje na wewe ikifika kwa wanawake ndio unaleta shida. Ale. Who is the bias one? Nikio ginyeta na igeda. Toka idia tumia iko.
Naririkana ndakurekagia. Tagwadhele Baba Shiko, John D. Matthew, Fred Ribana kuona tena sana, Rachel Jenga good afternoon. Chama ikinjokira kuona tena sana ni Wanjiro Moirore. Prince Peter Auga cheza moja ya Tony Young takataka. Rachel Jenga, Anita Washira. How are you doing, Wairimo Wanjoroge? Orauga madhuri wa my sister. Rachel Jenga ndira kwa namuna makiri thini wa mutaba muna makiri ya modo wetagwa Prince Peter. Kama kawaida mashabiki mothe mako ihuria siku zombo, we love you tena sana. Wana modo wetagwa siku hizi ni venye tu hatuwezi command, we respect them because we love them. Yamia no sio kwa dikiti yogwa ana modo ga siya John Iraq Bagdana Rachel Jenga na dosi memenyere muno meda dosi mena ko ujare na to ntu mede temuno gitiko ngaine ko mateithia na magitire modu me ko makiagirire gutiru agaitu na thutha may God protect him. Yes. Mwasi wa weteithie still supporting Jomo whatever the cost. Thank you. Amashere ne John wakaire meni kumagatiru no na de metabo ine wega tawega sansitu wa matara squeeze ni venya okay joy na ditako enjoy joy joy na wanya thir. Oh yes vipi. Please jagira ibesa sia kulikia we okay tukomirona na jirali ya manyigiti wa good one. Tukomirona kare weekend ndio nakuda na sauti nayo iko fiti okay. Unamatu wana giago gogo waki. Kwa nini sasa? Sauti yako iko fiti? Si iko fiti. Nani make sure? Why do people lie? You know, gutiri kidu kyuru kama kupakwa godo ya liki. Gutiri kidu kyuru kama kupakwa nini? Kupakwa mafuta kama mgongo ya chupa. Yate? Tikiru kiru tako hako maguta atenigetha ukene, you know, kuiroka udote nilio sauti yako iko poa achi ina guruma hivyo. I don't like that. Fali mtu abiu tu kweli sauti yako iko hose, aba hose voice. So what is the problem? I'm telling you the truth. So you think it's not good, or what is your problem? It's my opinion. Your opinion is that it is hose. So meaning, is it good or bad? I'm not talking about that. You see, someone told me I have a good voice and you're having a problem with that. Make sure. No, but that one does not even matter. Why are you telling me I have a bad voice? It is not. Mimi nakwambia yako inagwara. Kwani inagwara? Si inagwara. mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ Inoro ũhĩge na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM haya weka kaende. Inoro mĩaraho. Ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kajiado ya Rũgongo nĩ monekanĩte na mathĩna ma maitho kũrũmĩrĩra rũkũngũ rwa thimiti ĩrĩa yatigirwo guo hĩndĩ ya waki wa barabara ya Ole Kasasi kuma mwaka-inĩ wa 2017. Thĩna ũcio kũrĩkanĩte hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani wa maitho tarĩ marĩhi mwena wa Ole Kasasi ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria.
Thukuru-inĩ wa sekondari wa Olekasasi Kajiado ya Rũgongo nĩkuo thibitarĩ ũyũ wa Lions ũnyitanĩri-inĩ na nyitĩte mĩangĩ maharĩrĩirie kambĩ ya ũrigiti wa maitho ĩtarĩ marĩhi kwa ihinda rĩa thikũ 2. Kũringana na nyitĩte mũingĩ wa gũkũ magũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho, thĩna ũrĩa wakĩrĩirio nĩ rũkũngũ rwa thimiti ĩrĩa yatigirwo hingo ya waki wa barabara ya Olekasasi kuma mwaka-inĩ wa 2017. Wakati barabara ilikuwa inajengwa, kuna cement ambayo iliachwa wazi karibu mwaka mzima, na hiyo cement ilikuwa imported kutoka China, na hiyo cement ni kama ilikuwa na chemical. Sasa vumbi ya hiyo cement ni kama iliingia kwa macho ya watoto, so watoto 800 ambao walifanyiwa utafiti hapa walipatikana wakiwa na shida ya hiyo macho na kuumwa na kichwa. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, arĩa marĩ na njereri nĩ mahetwo motungata ma gũthĩnjwo gũkũ rĩtana rĩa ũhĩmbĩria wa kũheana maitho rĩgĩikio. If that cornea is being donated, one person can donate 2 cornea and it can be treated and replaced to 2 patients who are deserving. So that is one thing which has come up, and I know it has not been in the community as yet, but we want people to be our ambassadors and make sure that those corneas are donated after death, and that cornea still goes to your brother or sister in the country who has the same problem. Last year tulifanya some survey with other city eye care and other eye centers, tukapata watoto zaidi ya 899, almost 900 walikuwa na shida ya macho, wanaumwa, wengine wanatoka machozi, wengine wanaumwa na kichwa, na tukaenda tukaongea na Lions Hospital na Rotary Club ya Peponi huko Westlands, wakakuja leo kuwafanyia hawa watoto matibabu ya bure na wazazi wao ndio watibiwe hizo magonjwa mbalimbali. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti wa maitho nĩ makuhĩrĩria mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ndawa nĩguo kwaura mũingĩ mũrigo mũritũ wa kũmatha motungata ma ũrigiti. Niĩ tarĩ mwana wakwa nĩ arĩ thĩna wa maitho, kĩbinda ndĩmũtware Kikuyu kana gũkũ kwa Lion, he mũthenya tũrarĩ kwa site which is ona Olekasasi ĩno itũ no twende site hakuhĩ nĩguo na ithuĩ tũgateithĩkaga, ciana citũ cigateithĩka citithiĩ kũraihu. Na ũhoro wa ndawa cia maitho cigerie kũrorwo ndawa iria njega cirĩteithagia andũ othe, na magĩkoragwo atĩ maitho matirĩ na thĩna, na maitho makĩrehaga thĩna nĩ tondũ rĩngĩ rĩrĩa kwĩna bara ciĩna rũkũngũ, rĩrĩa kwĩna dust, wakorwo nĩ cukuru ta ĩno yekĩrwo kambũrũci rũkũngũ nĩ rwathira, ciana cigateithĩka, ona maitho mau ciana cingĩtuĩka be. Kuma Olekasasi Kajiado ya Rũgongo, Ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Thutha wa aikari a kaunti ya Mombasa gũcaka mĩĩrĩ ya endwa ao kũrigĩrĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Coast General, gavana wa kaunti ĩyo Abdulsamad Sharif Nassir rĩu nĩ anĩrĩire kũnyihio kwa marĩhi ma kũiga mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩyo. Akĩaria thibitarĩ-inĩ ĩyo, gavana ũcio nĩ orĩtie arĩa mĩĩrĩ ya endwa ao ihingĩrĩirio mamĩgĩre nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩyo. Mũrikitũ Francis Madi nĩ aratarĩria. Akiaria thibitarĩ-inĩ wa Coast General mwena wa Mombasa, gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdulsamad Sharif Nassir oigĩte thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩ eheretie marĩhi mothe kũrĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ĩno ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩno. The body of your loved one itazuiliwa kwa muda wa siku 7, sio kwa kutaka kwetu, lakini kwa kuomba kwako, ya kuwa nipeni nafasi nijiprepare gari ya kusafirisha maiti ama nini siku 7 without any pay. Sasa ukizidisha zaidi ya siku 7 wewe mwenyewe utajua vile utalipa. So for 7 days we're going to make sure that there will be no charge on that facility for mortuary services. Na regelea tena ni charges za mortuary. Kahinda-inĩ kau gavana athiĩte na mbere na kũria arĩa othe mĩĩrĩ ya endwa ao ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ no kumana na mathirĩ mambĩrĩria kweheria mĩĩrĩ ĩno, akiuga kũrĩ na mũhatĩkano mũnene mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ĩno. Tafadhalini kuanzia leo, the management of the hospital is here, the CC for finance is here, you work out on those paperwork. Maiti yoyote iliyoko katika Coast General 100% watu wote waje kuchukua miili wakazike watu wao kwa njia ile ambayo kwamba inahitajika. Gavana athiĩte na mbere na kuga Iqbal Kandwala ũrĩa nĩ CEO wa thibitarĩ ũyũ na ũrĩa ũkoretwo akĩrotwo nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũtungata thibitarĩ-inĩ ũyũ ndakuruhanire na gĩkuũ kĩa mũrwaru kĩrĩa kĩonekire thibitarĩ-inĩ ũyũ. Gavana agĩthiĩ na mbere na kuga thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa na CEO mwerũ ica ikuhĩ. And being a permanent and pensionable employee, considering that this report clears his name, he'll be given another role, maybe not managing a hospital, but another role. And with that in place, the board of Coast General will be tasked with working with the Public Service Board and to immediately advertise for a new CEO of Coast General Hospitals. We get a substantive CEO
of this hospital. And even if it means poaching someone from somewhere, but we need to be able to get a substantive CEO. Gavana koragia hindi ya kuruguria shesheni ya kugacirithia utungata wa urigiti thibitari-ini ino. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicuni kaunti ya Mombatha, nie njitagwo Francis Madi. Mahoro mana mangi na njira gwithira na wega riu kumamukira wona ciehanda thaa 10 cia hwaini. Ino ni shesheni hakuhi na Inoro FM, njitagwo Jeff Moga wa Waithira. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuhaririirie kuma methene itu ya ngorono ya wonjoria. Thogora wa maguta no ambatite na gicunjĩ gĩa 10 harĩ 100 thĩinĩ wa thĩ kuma na tharĩkĩra ya gĩcukĩro kĩa Amerika gĩa Strait of Hormuz thĩinĩ wa Iran bara-inĩ gatagatĩ ka Amerika na bũrũri wa Iran. Gĩtarũ-inĩ kĩu gĩa Strait of Hormuz nĩ kuo makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 kĩa maguta na gas ciothe ihũthagĩrwo thĩinĩ wa thĩ igeragĩra. Na riu bũrũri wa Kenya kuria maguta na gas iria ihũthĩkaga igeragĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa Amerika kĩa Mombatha na kuria andũ makĩria ma milioni 3 arĩa macihũthagĩra matanyĩtwo kũhutio nĩ kwambatĩra kwa thogora wa maguta. Nĩ ndeto ĩtanyĩtwo kũhutia thogora wa maguta, gas na thitima gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa rũhonge rwa EPRA matanyĩtwo kwanĩrĩra mathogora merũ tarĩki 14 mweri ũyũ wa ĩtatũ. Ngorono ya wonjoria. Thogora wa mũtũrĩre nĩ wacokire thĩ thĩinĩ wa mweri wa 2 mwaka ũyũ nginya gĩcunjĩ kĩa 4.3 harĩ 100 kuma gĩcunjĩ kĩa 4.4 harĩ 100 mweri wa Januari mwaka oro ũyũ. Kũringana na rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, ndeto nĩ kuonania mathogora ma indo nĩ maracokire thĩ hanini mweri mũhĩtũku. Nona ukirora uguo mathogora ma irio nimo makoretwo marĩ igũrũ kũrĩa mweri mũhĩtũku marongererekire na gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ 100 naguo ũkinyanĩria ũrongerereka na gĩcunjĩ kĩa 4 harĩ 100. Namo mathogora ma nyeni magĩcoka thĩ kuma na kũgwa kwa thogora wa maguta na thitima. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi nĩ mathingatĩtwo kũhĩmbĩria motungata ma kũhe mahiũ mao mbegũ cia AI nĩguo kũgacĩrithia ikĩro na umithio wa mahiũ marĩa mararĩithia. Ritana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthondeka mbegũ cia mahiũ rwa Kenya Animal Genetic Resources Center nĩwe Karuru Mwangi akiuga motungata ma mbegũ cia AI nĩ mekũhotithia mahiũ ma arĩmi gũkorwo makĩruta iria rĩingĩ, kũneneha na ihenya oro hamwe na kũmahotithia kũng'ethanĩra na mĩrimũ. Akĩaria arĩ mwena wa Gatwe Kirinyaga ya gatagatĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Karuru nĩorĩtie arĩmi kwĩyũmba ikundi cia thothaitĩ nĩguo magunĩke na ũtungata ũcio na njĩra hũthũ. Nĩacokete akauga thirikari na ceceni cia Kabete na Thido Bakutus Kirinyaga kũrĩa mbegũ cia AI ithondekagĩrwo. Kuna mbegu za ng'ombe za rais zile zinatokaga 1000. The only thing which is needed to qualify, you must be a member of a certain cooperative society. Mkikuja kule mbegu sex ni 1000 ngapi? 1000. The extra cost which can be charged by the service provider lakini ni kama 100. Please, some of these things mnasikiaga serikali ikisema inakuwaga ni ya ukweli. Na macino mato kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Wakati wa washindi 5 wa grand prize ya milioni 1, 500,000 kwa mshindi, 500,000 kwa community project. Plus, kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag 2 za 500ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770. Shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Mwenye mwiko ndio mpishi. Maana ya nje ya methali hii ni kuwa haina maana ya kushika mwiko kama hautapika sembe wewe mwenyewe vile inafaa. Tupike fortified maize meal. Sembe mloshibisha, sembe rangi oriji, sembe nutrition fit. Tupike sembe vile inafaa. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri
nayo meri ya mitambiro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũgi na ũtana. Shaitani wewe. Saitani we mokegu mono mono. Saitani we moritu mono mono. Wekanagia maondo togakira. Ogeciria andũ a Ngai tũrĩ irimũ. Wekanagia maondo togakira. Ogeciria andũ a Ngai tũrĩ irimũ. Wakuire rogweti togekira. Ogekua mũraya togekira. Jomona Jaramogi togekira. Na makibi wa Leso togekira. Mũrĩmi wa Kavu togekira. Ũrakua Salimu togakira. Erio utie wa Kioi wone ogekua. Erio utie wa Kioi wone ogekua. Omenyewe mokegu we Lucifer. Otie kendo thino we wombire. Indwacio lego kothe necia Ngai. We muhari wa roa mokwato. Indwacio lego kothe necia Ngai. We muhari wa roa mokwato. Wakuire rogweti togekira. Ogekua mũraya togekira. Jomona Jaramogi togekira. Na makibi wa Leso togekira. Mũrĩmi wa Kavu togekira. Ũrakua Salimu tũrakira. Gerio utie wa Kioi wone ogekua. Gerio utie wa Kioi wone ogekua. Uhuru Kihoro wewe. My brother Jesu are werine. Wathire kũmũgeria na mĩgate. We nĩwe igwereire ũrĩa okaga. To mũgate ũngĩtũma mũndũ anore. We nĩwe igwereire ũrĩa okaga. To mũgate ũngĩtũma mũndũ anore. Wakuire rogweti togekira. Ogekua mũraya togekira. Jomona Jaramogi togekira. Na makibi wa Leso togekira. Mũrĩmi wa Kavu togekira. Ũrakua Salimu tũrakira. Gerio utie wa Kioi wone ogekua. Gerio utie wa Kioi wone ogekua. Natando netoko ewe wangoma.
gerio utie wakio kwekereu uthakana wakio ni ukoinamia uthakana wakio newe ogokua uthakana wakio ni ukoinamia uthakana wakio newe ogokua wakuire rogweti togekira ogekua muraya togekira jomona jaramogi togekira na makibi walesho togekira muremi wakavu togekira orakuwa salimu torakira gerio utie wakioi wane ogekua gerio utie wakioi wane ogekua Etagoman kamande kioi Saitani we mokegu mono mono aratukinyiriwe gatha kenda endage 19 huko ni kwa Inoro FM show tuginotana tiganika homa kidogo hapa kule na ni muthenya wa Monday ya tariki 2 ni mweri wa 3 mwaka ni mwa 2025 aliani rathite uta 2026 akili ya kuitire goko ni ndito ya mundu gwitwo Jeff Muga yo tauku Maliki Abuira yo natira akili ni soke de mari tauku mari Friday no kwa witura gwikuhorero okay kana ndunganga tari kuo ngaliku nganga ndari kuo niko mathite nganga kuria nganga hujiri niko ndukwa ina manguri by the way how was it akathikni noga kirenya ga gutire kundu kugiuma vujo icio utari ka rinya na kwaliko gogoro ni nyahuru kora twari tioro mwezi uria kana mairite nganga tukarehero lei unofficial email ni nyahuru ndeugaga bai motige akiro sogua sawa avegio konde mutangathi ndi muhunjia sogua Kaiba hemo ndo alizanga ngasogua. Nganga kiamba gutithia kia ndo cia njira. Ndagucokia. Alafu ndani na tumire nganga ni muhoreri. Na tumire kidogo 1 2 2. Atienda ukuo wanatenga ngana koja hero ndukane toke to control ni nyomokire gwito. Ni tukoragwo ground sawa. Yani irari gusene maretigirire Jeff. Jeff ni munene. Jeff Muga sa kiabu ni organize kidogo. Rege na mathina manya huru na mathina ma murangari. Matimo meko mera ikipia na timo meko ndugwitagwo kangima tare gwito mathie kangima makarisivo owo tanya huru to tuli andu amwe arakaru muno we are very angry nido afarafara utire farasiana utige ndugicenjetie kangima farafara no uria ciari okay ikono cicenjetie na mundu kagerie kunjira ati hinye makuri ndahikire ku ni gwitu ku ni kuumite na by the way ndubaci kwirwa reke twaragie horo wa riri ati ugathi githi kwaria horo wigi Kiambu ngero njari cia Murang'a ni ngori ginya cia Kiambu tondu menyaga kura yako ndui kure na ndi mu Kenya ona ninge andu aingi anyure meku Murang'a ucio ne meku Murang'a ucio na ndio mararia mathina mariku na tuli othe twi wanjiku ne tubati uko tukiaria exactly tukuga hana ti hega na tugetikirio tuge no ta uko ucio ngitwarie na muhia wa maina tugatumwo mwe nao twinawe nini kwenda maundu serious tungika ugo turumitio tutingirumia toroke tungikari tungioria ciuria cia constitution na gutiwira tungiruta tondu menye andu aria mathia tene mathia kindu tha 8 na no yothe ni ahonoku exactly ithu twatwaro tha 8 na turi ambithie kindu thinacara in between they no tuhikisu maundu no makoro macenjege maundu ma mwiri tundu tuingira no tu support Wanjiku na tumema huria hecimi wacio takora tugwibangira ri utakuna amathia social hall kwa education itu gibanga kundu kuna kiria kwina kirafu iguru upstairs twahiukirwo muno tukabata na uthia kohe na choma
Mayukira muno tukamba tukamera kai tuthiga break kidogo. Alika mundu umwe. Na mheshimiwa akagutuiguithio ndu atekite. Hado kuga ati hapana tukamera muhorei. Mundu ucio ni agaithio. Yatandikwo. Nigetha hote kuruta. By the way nitugubatara tukinye riri. Na nitwarikia utauku. Tugubatara tukinye riri neno riu ni sorry I'm not even supposed to be speaking about it. Toni dikire na wigi nugucia andu amabati ko makia. Nitugubatara tukinye twita muingiri. Mundu araga guturutira wira ri. Tukamuiga handu kiharo. Tukayo ndagika ithano tu tukero tumuria ciuria. Na kumuria ciuria ri. Ukurigari kire gana. No mutharikire kidogo tondu ariri there is no reason tukuigira hau turutire wira ucokera nduraturutira wira waku no gutinda ugituthirikia no kaharambia ugatuhe ngiri 5 wina mabouncer hau matiratu maginya tugukuhiririe reke tukugeithie tukusalimie kugeithia ne nginya 1 ukuona nginya ka do nigetha ukahota kuruta wira tondu thithu twagucaguri na ithu turiugaga uria uraturutira wira good boy Inoro Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara Ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana Tago coffee along there. No muigwa. Arakiri hiki weekend no? Ndaiguire ndeto icio ng'enda-inĩ. Ndaiguire there? Ena miaka 60k. Coffee. How old? 68. Oh, eh. 60 something. Wow, that is very nice. Yes. Mwanamke nakio hiki ni. Maiki na mwili twitago Cindy. Miaka 40, I think 40 something. Madate. Can you imagine madate for how long? 20 years. 20 years. Courtship. After 20 years nigo meko hiki. Na nĩ marakaranagia. Kodeti maundu ma dating ndukiuria maithia. No there is matia gituka muthuri na mutumia after 20 years. Mo Kenya wa kawaida ri. Jeri na Nyambura na Wanjiku maitagira kahinda kaigana atia. Kana mundu ucio nya muhikia. I think one man. Wagerera. Ni wiki ne fati ugo menyete. Utoro hakwa nawe ri. Fati uikara atia. Wiki ngima. Ini. Na tutitagirira ati ginya hindi yo gatuhikia. Akwa nturenda we ni wotuhikie. Magwaku na nguo. Okagucera goka na bagi na tukaikarania rĩngĩ ũkaigua aunirwo kũgũrũ aritwana hikania rĩ mũhiki twarĩ ndũgũ nake twacamanĩtio bypass na gũcemania tu bypass Monday nĩ ndahũragĩrwo nĩ baba wao akanyita my son son in law my son no ndũraire mwana nĩ mũramenya nake weekend ũkamũragia mwana ũrĩkũ nginya ndoĩ marĩtwa makwa merĩ mbũrĩtura ndoĩ marĩtwa make merĩ ona ndiũĩ make Gai Kwezi gute nduma tingitikira. Courtship agadu mekati makutaga already mahikanĩtie. Courtship kwa ugoka kahika gwakwa. Tugathi tukamenyana na mbere. No bado no ucoka ningi ure tware manu. Tingitikira uikara meoria net tuni. Owe. Anachukua, anaweka. Tokadeti nawe kuma wefuata rĩu wina 60 ni wenda kuikia. Utakiura. Odo no wika. Anachukua, anaweka. Wa. Lekora faithful. Anachukua, anaweka. Sokia kiu. Tamu kupendwa nawe, tamu nasikia, tamu kupendwa nawe. Tamu kupendwa nawe, tamu kupendwa nawe. O maneno tumeyazoea, vijineno tushazoea. Mpenzi wangu mubaya, kwani naosu shepu yake mbaya hivi naosu mtangaji malaya wao na wabusu
huzuni wamegusa babaya, na mwaka huu lazima wachuchume. Wameingia cha kike, wameingia cha kike, cha kike, wameingia cha kike, kwa penzi letu cha kike, lazima wachuchume. Wameingia cha kike, kwa penzi letu cha kike. Makokote, Abutale, Don Mendes, Bajuni, Bajuni. Chumbani enesi, unipatie panado, kujenga za Messi na mashuti ya Ronaldo, yani ndani nikiingia tu anachukua anaweka kwenye gari, anachukua anaweka, iwe jikoni au varandani, anachukua anaweka doze anachukua anaweka, yani salama joto twale soji pepe, oya Kongo joto twale soji pepe, oya Mose Kunambi chipepe, o Ricardo Momo chipepe, oya Mama Dangote chipepe, Doni Fumbwe chipepe, chu chipepe, chu chipepe, yani chu chipepe, chu chipepe. Papa mo be my yeah, Papa mo be my yeah, Papa mo be my yeah, Papa mo be my. Anyata katura kugakate alubakate. Sibaye, yes, shozi matata. Chuma. Akugakate alinga katura alubakate. Sukuma, yes. Adolphe Mutebachi la mouina. Abangazuma. Joseph Boussana, la Babangazuma, Zodoa, Angeli Marane, Dar es Salaam Ngazuma, Ankosha, Diamond Ngazuma, Kinshasa Ngazuma, Kaya Musha Ngazuma, Kamamfwama. Kuihuria tukitelefoni Joy wa Masharia mena Jomo Wanyathira Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana. Inoro FM ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM kuihuria abawe ujiragirira utura kwenda teo na nusinge jokirira baba ne ujiragirira Joy wa Masharia Yumehuraga kiona ndani aliyekura merudhiwe niwe wameoreri Jona ndani aliyekura merudhiwe niwe wameoreri babae Andothe ni moi makithi ni mwini wa Kenya keo ndairwo ni Ngai ndabatikere thikiriria Mwera ninire tama Kwirireria ciene ndire ndai yake ndukia mundundu ragio ni thithino yakwa ndire ndai yake ndukia mundundu ragio ni thithino yakwa babae Ithe mundu nemenagirwo kĩo gĩake kũnana kĩrĩa kĩmenagĩrwo kĩangwĩre nĩkĩo kĩmĩgunaga Ũrĩa ũngĩ nĩ wa kwenja cioro
akonage akuria nage kama undu manene nginyagia gakira karani nage kama undu manene nginyagia gakira karani babae Ledurunde kigana naga kananja ya siango kwa mondo ni aliga ileke utungati wake Nikore mburoka cia miako Mburoka cia ng'ombe gutinda weru ni kweriro Nigukiumenya gutinda weru ni kweriro Nigukiumenya babai Maitho maciora ni meriro Matigira gĩkenyua na andũ athĩno arĩa meũiria No ũrĩ kwa makeria Kuihũria No makoigĩrĩre kĩgenyo Na mũigeve mũicire ngĩwĩtindagĩra kware Gĩoke njamaiga rĩngĩ wĩtindagĩra kware Gĩoke njamaiga babaĩ Kuihũria Yenderea wĩwĩra-inĩ waku Wĩyũmagĩrĩria tondo kwende akwambata Na ya gũikũrũka Maũndũ nĩ merĩ kwa merĩ Maragu na gũthiro na kanua koigaga ngemi Na mbunoko koigaga ona kanua koigaga ngemi Na mbunoko koigaga babaĩ Kuihũria Joy wa Macharia Jomo wa Mathira Kuihũria Menya gotire mukanye Ikanyagĩra ngĩarĩa mũndũ arutaga mũtu Nĩahekire ũrugarĩ Wakibinie ngũrũmia gita Mbere ciana ciakwa we ũngĩkira uge ndĩ mũici We nĩ wahenia thĩ we ũngĩkira uge ndĩ mũici Ngai no arakuona Etagwo the late okay Kibole ni urigwa rigwa kathongora uranagia kina metha njomo hana me haha rimwe no yungiri hekinya mkihaho gikiri kirifao itige gutumiria ruo riu ugiriria tondu twakuona nginya kamera-ini ugiriria Yongehenio ni ngoro yaku Pole Ugotura mwa Etagwo the late Makibi James Shwa Tabarani yako ihoria ati we ungikira uge we ndĩ mũici Ngai no arakuona Nikore mburoka cia miako Mburoka cia ng'ombe gutinda weru ni kweriro The late Makibi James Umenya gutinda weru ni kweriro Nigukiumenya Ena handũ hangĩ na gĩbungo fulani kĩo ndĩrenda Maitho maciora nĩ meriro Matigira gĩkenyua na andũ athĩno arĩa meũiru No ũrĩ kwa makeria No makoigĩrĩre kĩgenyo Na mũigeve mũicire ngĩwĩtindagĩra kware Gĩoke njamaiga rĩngĩ wĩtindagĩra kware Gĩoke njamaiga babaĩ Ano matena sana natukinyire megatha kenda na 36 kivugo kiu nikigenagia muno ati mundu no agoigirire kigenyo auga we muici na ringi we wetindagira ko wale okienja mahiga I know ayo ina ndo ikuro tindaga we ile tigwa ndo itindo ciaku ajui itindo sako tena achukua mdu wamo kusema we ni mkora hajai kuona ukiiba ati kuna vile unaweza shuku msee ukimwangalia hivi unamshuku tu ngumu sana turatambulirwo tao si anaira nimufatie atua Chelsea 2-1 ya dakaria muno nginya ona dire ukuta wa idathigitha ndunje muno Erora mufira uje ma gate ko dia mya ndirakinyirie theko nimufatie kuligu nani kuyira turayiro hakuna kama hiyo Arsenal ni timu kali Arsenal timu kali jo the Gunners you know okay tutikuria tondu ni murahotani ni uria kuri
bura ndekura gwitwe kura kwa nyuma kihotanire ona ko horo wa bura ni gukiaria uru joy ri kuguthwo ni kuguthwo amena ko no bawe mwene muraguthwo kirutwe kiatia simusikie kiwaru ya nini still the beliefs why are you bitter? I'm not bitter. Na kwa nini unasikia waru? Ndio nyemwe bitter ni gutugutha. Itho tire bitter ni kuhurwo. Toto amenyeje gucindaga. Actually hiyo tuliwapea tu. Unaona? Okayoneo yake ikigira dinamiona magari ya Ngai. Turata muri wa berera witareke ngure ndaga kindu metha-ini ino iguru. Ugo inuko kwa nyuma guru ugi uguo. Uguo. Guciona yake ri tukiringo ndirari bara. Tukiinuka. Asa ege ururaga. Rekora ginya kundu Samido akuinaga ujei. Na werau. Ndamwira he microphone yo. Ndamenyine. Ndiraina ma. Kigwire ngorotete. Uga wakarindire ndagia sese. Akavani ugira Joyce. Joyce mama. Ani aratuledi. Aira keterora. Nende moge. Aiga karorega kuhim. Adira hariabe. Teka mvano moya Samido turathi UK ile kuisa bena kile UK aradirira miatu hena handu ni marathie na hena handu karaginyire kauga atiri jaba ni beno ile alafu no kainaga natha jaba ni beno ile yanyadire anakisi karakuire Samido takaenda kwa Samido athire ya na Joyce mama no kakagua twarumio tasiana nini ni tamu tena sana atuanza no kwendeni huko Arsenal ataka hapa Arsenal kidogo tunawapatia kidogo ati mshinde tunawapatia hiyo freedom kidogo kama muligogwa madhali hiyo kugogwa ni munago tukohotona bawe acha Chelsea tukishinda tacha Chelsea tukishinda ndoaka ni kiria point ida toro jaida tu ni wahota mkea point ida niguo coach Edward referee DJ usigira udwe kae sawa Lucera Asaishishiti konio njarumi Dero makeni ndetere andoakae Tondo andoakane wakamakaga Namaga gitulelera twana Chugebuka na jakia kangora Nigetha rumia thiko ici maigwe Maraumanja matare mubango Thutha-inĩ makarĩria andũ othe Tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma njahi njiĩkaga ũngĩtuĩka ũguma injiĩkaga gũtirĩ mũndũ ũrũme ũngiuma njaĩ ngĩhĩtũkaga karora thĩ tondũ nĩo yabuata no ikereka ona niĩ njũrie kĩũria mũcokie njĩra indũrũme ndeirwo ngĩ na waigua wathiĩ njoga kunderia maya ũgathiĩ kanĩa gwĩrĩire ti Ngai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake ahĩtia kuma njahi njiĩkaga mũthuri mena cemerĩgĩte kũrĩhwo mbeca ciao cia mweri makĩrana tũrũge mambatha makinya kuo makĩenjia ũmbani sene akĩhutirie wa mũru kĩroko athiĩ gwĩteithia gĩkaga gacokire akinya kwa mũhunjia hau nĩho atũhereire ng'ano ti Ngai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake
wahetia kumanja injie kaga Kuihuria Berera nyingi cia rũme Kenya cingĩhĩte nĩ ũndũ wa ũmbani tinie wa mbere gũteta nĩ ũguo ona kĩarũtara nĩ mũrĩme ũrĩ ngĩenda kũmwĩra ta rũme rekei rũgĩcoke mũkaro tũni atumia aitũ nĩ tũmenda na hamwe ithuĩ tũkĩrere twana tigai ndĩraruta mahĩtia wa mũmwe korwo nĩ niĩ ingĩũrio ingiuga mũndũ akindĩrie gwake wahetia kuma nja injie kaga ikauka he ikaria ka mũmwe ũrĩngĩ kuo ndoiga kuo ate kuo Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira Netuva wa mathako safi karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu kocha wa kirabu gĩa KCB RFC kĩa muthako wa gonya Andrew Amonde nĩagathĩrĩirie athaki ake nĩ kwĩrutanĩria kũnene na mũno makĩria gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ rĩrĩa marakoretwo magĩthaka na kirabu kĩa Menengai Oilers na kũmagũtha na pointi 25 gwa 15 thĩinĩ wa mbĩtĩka cia Kenya Cup kĩharo-inĩ kĩa ASK Showground mũciĩ-inĩ wa Naikuru weekend ĩyo. Ũhotani ũyũ wambatĩrĩtie kirabu gĩa KCB nginyagia namba 2 mũrũgamo-inĩ wa Kenya Cup kũrĩa mena pointi 43 na matire marahurwo ona rita rimwe. Our boys came out, they presented themselves exactly the same of the game and they were able to get the result that they came down to get in Nakuru. Congratulations to KCB rugby players for the effort and for the discipline they came out and showed the world today. The weather just started the way we could play. So any chance we got, we took our chances. So we just needed a wind coming down here and we were able to fight our way to get the win. So we are just going to move us a game at a time, play our next game and see where we'll fall to be seen before we go for the playoffs. Amonde akiuga rĩu maitho mothe mekwerekerio kũrĩ kĩrabu kĩa Kabras Sugar na kĩrĩa nĩkĩo gĩtongoretie ligi ya Kenya Cup na magakorwo magĩcemania tarĩki 7 mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2026. It's just a matter of giving everybody an opportunity just to bring that bond and to bring the unity of the family of the Lion-Hearted family. I think everybody walked in and it just builds the morale in the camp and everybody just knows what they need to do as a team. I think with this win, it's another advantage and it builds the morale to go into the next one. I know that our boys will be psyched for the next game. They'll come out, they'll represent us, they'll represent the bank, so we'll come out and support them and see how good we can be as a team. Nakĩo kĩrabu kĩa Bandari FC gĩa gĩcũa-inĩ nĩ kĩramakirio na igũtha rĩa bao 2 gwa kĩbũgũ nĩ kĩrabu gĩa Police FC. Kocha wa magolkipa kĩrabu-inĩ gĩkĩ kĩa Bandari Razak Siwa akiuga imwana cia Bandari nĩ ciambĩrĩirie gwĩbanga werũ na nĩgetha gũtigĩrĩra na ciacokereria na kwandĩkithia maumĩrĩra mega thĩinĩ wa ligi ya gũkũ bũrũri-inĩ KPL. Nafikiri ndio kama ambavyo nimekuambia ni hali ya football. Tumejaribu kwa plan zetu na wao plan zao nafikiri zilikuwa juu zaidi yetu. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, football inakuwa hivyo. Sasa tunajipanga kwa next match na kitu gani ambacho tukakifanyia kazi zaidi ili kiweze kimarika. So hakuna problem, ni vitu vya kawaida, tuna appreciate, tunajipanga, ndio nakwambia next match utaona changes kubwa. Shabiki Sport. Huyu ndiye Mbarak Bashatiri, technical director wa Kenya Police. Ninasema hivi, ng'ombe akiwa kichinjoni hana budi kutii amri ya mchinjaji. Na leo nimewachinja Bandari na nilisema nitawachinja Bandari 1, Bandari 2, Bandari 3. Alafu hapa yametimia leo. Hayo leo yamekuwa. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Asante. Ugo niko kuhana iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM.
mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. President Ruto gwikinyia mucie wa Mũmbunge Johana Ngeno ucakaya na family yake. Akenya arĩa maikaraga mabũrũri-inĩ ma Kiarabu kũrio maikare mehũgĩte kũrũmĩrĩra bara gatagatĩ ka Amerika na Iran. Na thirikari kuga makĩria ma ngunia milioni 4 cia fertilizer ya thogora wa thĩ nĩ inyagĩtio kũrĩ arĩmi. Nĩ macio na mangĩ maingĩ wana cihanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ rĩtigarĩtie ndagĩka ya 13 na Jeff Amonga wa Waithera Baba Elias wana cihanda icio thaa 10 nĩkĩo wagĩthekera Baba Elias. No mwĩtaga na gĩtĩo kona eka ũndũ ũyũ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Kai hui kai mwathani kai. Anyita off guard. Ate aka ũndũ ũyũ akiuga kumwĩta Baba Elias. Taru niĩ rĩ kiuga mũndũ anyita Eddie rĩ eka ũndũ ajui. Kiu nĩ gĩtĩo kumwĩtania na mwana wake Baba Elias. Ndakiuga. Nĩ tuma mutumia wa Jeff Muga agore haragiti-inĩ hũrwo bara ya gĩthigithini itekwĩrwo nĩ kĩndĩ. Afuna nĩ mũjesi. Au for real. Military katumia ingĩ gũkũ marĩa military. Nani? Kahuru. Kero ike pressure pu. Hands up. 1 2 4. So akohingĩra baitho. Acoke athie ũreciria arĩ o hau. Tikara ukinya na cigana. Au dia kuha maitho. Ũreciria rũgamĩte hau. Kauma hau gĩkero. Wale mutumia ule wale wa George Wanjaro. Nice one. Takuwa Maureen Wanjaro. Koreano mobeto dino. Wera waono konoha. Makena gawena thina. Maru hagererea mondo. Maru hagererea mondo arathinika. Mago thekagia na wara. Makuona getemwe hamwe. Riria muraria nera. Nama kumbekeire kihu. Nama kumbekeire kihu makunine. Itawaro ngai. Wira ni wira. Mendaga gwikara hariwe. Makuri agatathweri. Magikuonagia mwe hamwe. Namahoyaga we ũthire. Namahoyaga we ũthire magũtheke. Rĩrĩa ũrahaicia bendera. Macuhaga na rũrigi. Bendera ya gwĩcoke thĩ. Nĩguo ndũkanainie thombe. Nĩguo ndũkanainie thombe. Mayina wa Young Line. Clearing and forwarding. Nendere watana hero. Maigu agatame gukua. Wana
makeria ongai Gaye igoroni akionaga Ona Judas yandia Jesu Arekire na kweita Asiogo makeria ongai Asiogo makeria ongai Tagwa Meorini wa Njaro na iwareta dindiko Mugikuyu ni mujaruo, by the way amejaribu sana Lovely. Song ya kitamu na ninagaga 112 Nakiwa muthi tukimupromote Tamu hiyo. Si ndio? Teleze hivyo. Si hata wewe umebambika. Nimefeel poa jo. Haina wega. Kabisa tamu tena hiyo. Ukwenda kuga tatanirikire tafarira ina miali ya mwiso kuga. Ona Jesu akiambata ndio ina miali ya mwiso. Really joy. How look yakaudu approach no aria wega. No gani go paraphrase kiuria yako kilia statement hiyo. Kamwira tuli kiti tafarira heno ndurenda kuga. Kudwana. Kuga muthikiri ni gwendete muno ni hakwa twina joy wakwa. Lainoka. Bye bye. Bye bye for now. Bye bye kwa lirama ni uri hiki kiama we. Ngai na kire guo. Tuguthie kwa AG. Tondu na ngithini ndagithiete riu kanitha-ini. Tuthi kwa AG no to akiri to gwethora kuihuria. Ndio kuihuria na tutware. Egi muno muthikiriria mwende wa Inoro FM rucio muthenya uriku. Rucio muthenya wa Tuesday. Tukana mugeni sio? Rucio muthenya mugeni wa mwanya muno. Nice. Actually from tomorrow up to Thursday. Twina ageni aige muno koguo riu kuma muthenya wa rucio. Yes. Tuko twika undu very serious, very busy. One hu. Tukira muthenya mwega wa Monday. Have a Monday evening. Thank you Jay. Mwendo wa ndindiko. Andare mwana niende kagota mwana Mariota mwana nikeke siriota mwana Nedara okire, nedagi marire Negea mutumia na siana reude moduri Waina ite kweitha Mondo wawo thetiwe Mondo nenda na eteria Rao ya dekere na mondo wana eteria Neda murekero Toro wakwa wothe Ndoiga mokoine magai Kurekera maondo matumagire ikundo cioke muturire okuhũthĩre umĩre werũ wanja ũnĩkĩanda iga mũndekere koina ite kwĩritha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrenda narĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanarĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndoiga moko-inĩ ma Ngai Ciana ine toi magaraga Kaina kegwa kenene doa thuti cia mwĩrĩ Mwene akarakara kana rĩngĩ akanegena Kĩra ndĩreka wega nĩkĩo ndaiga mũndekere Koina ite kwĩritha mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai matunda Orea kiabu Eideka Iende sukuru Nedara kara kiarimo Naro anatona Onagothire kiarimo Munini ne moru Maya ne modera rea Eude na siana ne kianderoge oigoro Koina ite kwĩritha Mũndũ wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai
ngĩigua ndĩna rugarĩ tũkĩĩteire tu kamera nĩngũmaikia arĩa ndahenagia kamera nĩngũmaikia na ndiamaikirie ndaiga mandekere koinaite kwĩiga mũndũ o wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai acio ndagweta no ndekere tondũ matingĩaiganĩire gwakwa othe wanake-inĩ na ngĩtuĩka kamatimũ mũndũ nĩaingagĩria muoyo gwati-inĩ ciana-inĩ na kĩondo kĩmwe no nginya magĩkomoranie nĩndoka ũtheri-inĩ tarĩ namba nĩ ya mũici koinaite kwĩiga mũndũ o wothe njigue mũndũ ũrĩa ndanahĩtĩria ndahoya ndekere na mũndũ wanahĩtĩria nĩndamũrekero toro wakwa wothe ndaiga moko-inĩ ma Ngai Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ona mburuka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede Inoro shesheni hakuhe nawe tugĩtane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ watu gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana Mogene motare Inoro FM Haya weka kaede President Ruto gwikinya mucii kwa mũmbunge Johana Ng'eno gucakaya na family yake akenyara maikaraga mabũrũri-inĩ ma Kiarabu nĩ moritio maikare mehũgĩte kũrũmĩrĩra mbara gatagatĩ ka Amerika na Iran na thirikari kuga makĩria ma ngũnia milioni 4 cia fertilizer thogora wa thĩ nĩ nyagĩtio kũrĩ arĩmi. Ona ore kasasi ino itu no twende site hakuhi niguo na ithu tugateithikaga ciana citu cigateithika citithikura ihu no horo wa dawa cia maitho cigerie kurorwo dawa iria njega ciriteithagia andu othe. Comrades wengi walikufa sana kwa hiyo maandamano. Mnataka turudi tena huko ama tuendelee na masomo tutengeneze manyumbani kwetu ama nyinyi mnasema aje? Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. President William Ruto nĩ ekinyirie mũciĩ kwa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa Emurua Dikir mũtigairĩ Johana Ng'eno gũcakaya na family yake. President ugĩte Ng'eno ararĩ mũrata wake wa hakuhĩ na nĩ marateithanagia maũndũ-inĩ maingĩ akiuga aramũkĩrire ndeto ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake na kĩmako kĩnene.
hamwe no gugite ng'eno ni arekuranire na njira nene hari kuhuranira ihoto cia muingi uria aratongoragia akiuga gikuo giake na igutha inene kuri muingi wa Emurua Dikir na igongona ria kanitha ria kugira mubunge ucio rigatabanio muthi wa Aramithi kiumia-ini giki mbere acokete kuhurukio muthi wa gatano kiumia-ini ro giki. Mubunge ucio arakwire mutino-ini wa ndege kaunti-ini ya Nandi mari hamwe na andu angi 5. Bara gatagati ka mabũrũri ma Iran, Amerika na Israel igithie na mbere na kwihiriria thirikari ya Kenya ni thingatite ya Kenya aria maikaraga mabũrũri-ini ma Kiarabu ma Middle East maikare mehũgite. Na mwaria wa thirikari ya Isaac Mwaura ni uritia Kenya acio metheme gukuhiriria kambi cia mbirarũ mabũrũri-ini macio, akiuga thirikari ya Kenya ni iheanite kumagitira haundu umwe na kugitira utonga wa bũrũri uyu kumana na marũrũ ma mbara iyo. Mwarikito Mathenge wa Ngatia ni aratariria. Bara ya kimabũrũri gatagati ka Amerika na Israel mwena ũmwe na Iran mwena ũyũ ũngĩ. Thirikari ya Kenya kũhetũkĩra mwaria wayo Isaac Mwaura na yugĩte nĩ ĩrĩte ya Kenya arĩa mekũhutio nĩ bara kwĩyeheria makĩria hakuhĩ na kambi icio cia mbirarũ mabũrũri-inĩ macio. Itahadharisha sana kuwa katika maeneo ambayo yana ngome za kijeshi, kwa sababu hapo sana sana ndio utakuta kwamba kuna shida sasa za kijeshi, kwa sababu zipo ambazo zinashambuliwa sana na wale ambao wanahusika na mgogoro huu. Oho Isaac Mwaura akiaria na andĩki a mohoro ni augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere gũteithĩrĩria Akenya arĩa me mabũrũri-inĩ macio, akiuga kũhetũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria o hamwe na ũbarũthi wao mabũrũri-inĩ macio nĩ marahoya Akenya kwĩyandĩkithia nĩguo kũmakinyĩria ũteithio na ihenya o ũrĩa kwahoteka. Kuna nambari ambazo zimeweza kuwekwa katika mtandao wa Kenya, waweze kuangalia kila ubalozi naweza kujisajili ndiposa tujue wako wapi na vile ambavyo serikali imekuwa ikifanya hilo kwa muda mrefu. Hata katika mambo haya hilo ni jambo ambalo tunataka. Oho ni ongereire akiuga angĩkorwo bara ĩno nĩ gũthiĩ na mbere kwa ihinda iraya, thirikari nĩ ĩharĩirie kũgitĩra Akenya na kũhamba kwa mũtũrĩre makĩria kũhamba kwa indo ta maguta, akiuga bũrũri nĩ wĩharĩirie kũng'ethanĩra na moritũ o mothe marĩa mangiumana na bara ĩno. Jambo ambalo tunafaa kulikisia kwa sasa kwa sababu huwa tunasheheni mafuta kwa miezi miwili. Kwa hiyo tutangoja kwanza tuone ile hali itakavyokuwa. Kama kutakuwa na ongezeko lolote, serikali itachukua hatua. Kuwasiliana ni kitu ambacho kinaendelea kila wakati. Kwa sababu wale ambao ni mabalozi pale wanawakilisha Wakenya wanawakilisha serikali. Ngĩribotera Inoro FM kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathenge wa Ngatia. Na tugetigana na icio, thirikari kugerera makombe ma irio nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ NCPB nĩ hotete kũnyagia makĩria ma ngonia milioni 4.5 cia mĩthemba ngũrani ya fertilizer ya thogora wa thĩ kũrĩ arĩmi icigo-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi Kiprono Rono nĩ ũheanĩte ũhoro ũcio, akiuga ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2 mĩthiru arĩmi aingĩ nĩ magĩrĩte fertilizer ĩyo. Akĩarĩ mũciĩ-inĩ wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, Rono ugĩte matanyĩte kũnyagia makĩria ma ngonia milioni 12 cia fertilizer ĩyo kũrĩ arĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. We have influx of farmers to our depots to collect fertilizer. I want to appreciate our farming community, the farmers, for the uptake of fertilizer. We have planned to supply close to 12.5 million bags of fertilizers, which are cross-specific, region-specific, and zone-specific. Already, we have ordered those fertilizers, and over the last 2 months, the farmers have consumed close to 4.5 million bags of fertilizers, which is the highest so far in farming. We started farming in this country and also in this administration. So we are seeing high uptake of fertilizer and influx. Now, the current influx is because this rain has surprised some farmers. Tuthii gĩcũa-inĩ na mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio matikae gwĩtĩkĩra kũhũthĩra ũũru nĩ ateti mwerekera-inĩ wa ithurano nene cia mwaka ũkĩte wa 2027. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ atongoria a arutwo ma yunivasĩtĩ mwena wa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe arutwo yunivasĩtĩ-inĩ ya Taita Taveta Toria Francis Madi aratarĩria. Makeria na andĩki a mohoro atongoria ya arutwo a mayunivasĩtĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti cia Taita Taveta, Kwale na Mombatha rĩu morĩtie atongoria matige kũhũthĩra mbeũ njĩthĩ ũru maũndũ-inĩ megiĩ ũteti, magĩthiĩ na mbere na kuga hĩndĩ ĩrĩa maũndũ mathũka mbeũ njĩthĩ nĩo makoragwo magĩcaya mũno na njĩra ya nguraro cia rithathi oro hamwe na gũte mĩoyo yao. Ũyũ nĩ Francis Ewuton, mũtongoria wa arutwo thukuru-inĩ wa Taita Taveta University. Hakuna vitu ya kusema sijui maandamano. Hatutaki tena kupoteza comrades kama Rex. Comrades wengi walikufa sana kwa hiyo maandamano. Mnataka turudi tena huko ama
tuendelee na masomo, tutengeneze manyumbani kwetu. Ama nyinyi mnasema aje? Mathiĩte na mbere na kuuga nĩ maranyita mbaru ngwatanĩro ya kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa UDA makiuga nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũnyita mbaru itĩna rĩa kerĩ rĩa ũtongoria wa mũgathe William Ruto thĩinĩ wa ithurano nene ciũkĩte. Ũyũ nake no Malwa kijana mũrutwo thukuru-inĩ wa Taita Taveta University. Going ahead, hatutoruhusu au kuruhusu kiongozi yeyote kututumia vibaya kwa manufaa yake ya kibinafsi, alafu sisi ndo tunaingia street kukufa. Si ni namna hiyo? Ni muda ambao tumepita siasa za kugawa watu kwa misingi ya kikabila, kidini na hata kwa misingi ya chama, si ndio? Oho arutwo aya mathiĩte na mbere na kũmenereria atongoria arĩa moigĩte makoretwo makĩgeria kũrehe njatũkano kĩama-inĩ kĩa ODM makiuga o nĩ maranyita mbaru ũtongoria wa Oburu Oginga thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. We will not condone these schemers. We know you and your agenda is to scatter the ODM party and more of the broad-based working arrangement between President Ruto and ODM. We want to state here in broad daylight that we have resolved to protect and support the ODM party, its leader Dr. Oburu Odinga and the entire leadership under the broad-based government. The thing is, we are going to support the government that gives us evidence on the ground. Tunaona Dr. Ruto, our president, is doing a lot of work. Kama sahi jua ni kali lakini tuna maji ya kwenda kunywa. Tunaenda kulala kwa manyumba mazuri. We are even having the Nyota Fund. Thank you so much, President Ruto, and we are going to support you. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kajiado ya rũgongo nĩ monekanĩte na mathĩna ma maitho kũrũmĩrĩra rũkũngũ rwa thimiti ĩrĩa yatiganirio ũtheri hĩndĩ ya waki wa barabara ya Ole Kasasi kuma mwaka-inĩ wa 2017 na thĩna ũcio kũrĩkanĩte hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani wa maitho tarĩ marĩhi mwena wa Ole Kasasi tore wa Cuka wa Kĩari aratarĩria. Thukuru-inĩ wa sekondari wa Ole Kasasi Kajiado ya rũgongo nĩkuo thibitarĩ ũyũ wa Lions ũnyitanĩri-inĩ na nyitĩte mĩangĩ maharĩrĩirie kambĩ ya ũrigiti wa maitho ĩtarĩ marĩhi kwa ihinda rĩa thikũ 2. Kũringana na nyitĩte mũingĩ wa gũkũ magũmĩirwo nĩ thĩna wa maitho, thĩna ũrĩa wakĩrĩirio nĩ rũkũngũ rwa thimiti ĩrĩa yatigirwo hingo ya waki wa barabara ya Ole Kasasi kuma mwaka-inĩ wa 2017. Wakati barabara ilikuwa inajengwa kuna cement ambayo iliachwa wazi karibu mwaka mzima, na hiyo cement ilikuwa imported kutoka China, na hiyo cement ni kama ilikuwa na chemical. Sasa vumbi ya hiyo cement ni kama iliingia kwa macho ya watoto, so watoto 800 ambao walifanyiwa utafiti hapa walipatikana wakiwa na shida ya hiyo macho na kuumwa na kichwa. Ona gũkĩrĩ oro ũguo arĩa marĩ na njereri nĩ mahetwo motungata ma gũthĩnjwo gũkũrĩtana arĩa ũhĩmbĩria wa kũheana maitho rĩgĩikio. If that cornea is being donated, one person can donate 2 cornea and it can be treated and replaced to 2 patients who are deserving. So that is one thing which has come up, and I know it has not been in the community as yet, but we want people to be our ambassadors and make sure that those corneas are donated after death, and that cornea still goes to your brother or sister in the country who has the same problem. Last year tulifanya some survey with the other city eye care and other eye centers, tukapata watoto zaidi ya 896 almost 900 walikuwa na shida ya macho, wanaumwa, wengine wanatoka machozi, wengine wanaumwa na kichwa, na tukaenda tukaongea na Lions Hospital na Rotary Club ya Peponi huko Westlands, wakakuja leo kuwafanyia hawa watoto matibabu ya bure na wazazi wao ndio watibiwe hizo magonjwa mbalimbali. Ihinda-inĩ rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ thirikari gũtigĩrĩra motungata ma ũrigiti wa maitho nĩ makuhĩrĩria mũingĩ oro ũndũ ũmwe na ndawa nĩguo kwaura mũingĩ mũrigo mũritũ wa kũmatha motungata ma ũrigiti. Niĩ tarĩu mwana wakwa nĩ arĩ thĩna wa maitho, ebida ndĩmũtware Kikuyu kana gũkũ kwa Lion, he mũthenya tũrarĩ kwa Saito, which is ona Ole Kasasi ĩno itũ no twende site hakuhĩ nĩguo ona ithuĩ tũgateithĩkaga, ciana citũ cigateithĩka citithiĩ kũraihu. Na ũhoro wa ndawa cia maitho cigerie kũrorwo ndawa iria njega cirĩteithagia andũ othe, na magĩkoragwo atĩ maitho matirĩ na thĩna, na maitho makĩrehawo thĩna nĩ tondũ rĩngĩ rĩrĩa kwĩna bara ciĩ na rũkũngũ, rĩrĩa kwĩna dust, wakorwo nĩ cukuru ta ĩno yekĩrwo kambũrũci rũkũngũ nĩ rwathira, ciana cigateithĩka, ona maitho mau ciana cigĩtuĩka be. Kuma Ole Kasasi Kajiado ya rũgongo ngetwo wa Cuka wa Kĩari. Thirikari nĩ kwambĩrĩria kũhũraga faini cia hau kũrĩa ahũthĩri a barabara arĩa manyitĩkana na mahĩtia ma gũkĩrũka mawatho ma barabara arĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa yongererekete na njĩra nene kũringana na riboti ya mwaka wa 2024 2025. Akĩamũkĩra riboti ĩyo ĩrĩa neanirwo kũrĩ we nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome thingira-inĩ wa Iregi gũkũ Nairobi,
President William Ruto augite ikinya riu nĩ rĩgũteithia kũnyihia mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo yonanĩtie macira 62,932 megiĩ mĩtino ya barabara nĩmo mahandirwo magoti-inĩ mwaka-inĩ wa 2024-2025 kũrĩa ikuũ cia andũ 5,000 ciandĩkithirio mwaka-inĩ mũthiru wa 2025 ũringithanĩtie na ikuũ cia andũ 4,448 mwaka-inĩ wa 2024. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ. Tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Thutha wa aikari kaunti ya Mombasa gũcaka mĩĩrĩ ya endwa ao kũrigĩrĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ya Coast General, gavana wa kaunti ĩyo Abdulswamad Sharif Nassir rĩu nĩanĩrĩire kũnyihio kwa marĩhi ma kũiga mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩyo. Akĩaria thibitarĩ-inĩ ĩyo, gavana ũcio nĩorĩtie arĩa mĩĩrĩ ya endwa ao ĩhingĩrĩirio mamĩgĩre nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Madi aratarĩria. Akiaria thibitarĩ-inĩ wa Coast General mwena wa Mombasa, gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdulswamad Sharif Nassir oigĩte thirikari ya kaunti ya Mombasa nĩeheretie marĩhi mothe kũrĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩgĩtwarwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ĩno ĩta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa mĩĩrĩ mocarĩ-inĩ ĩno. The body of your loved one itazuiliwa kwa muda wa siku 7, sio kwa kutaka kwetu, lakini kwa kuomba kwako, ya kuwa nipeni nafasi nijiprepare gari ya kusafirisha maiti ama nini siku 7 without any pay. Sasa ukizidisha zaidi ya siku 7 wewe mwenyewe utajua vile utalipa. So for 7 days we're going to make sure that there will be no charge on that facility for mortuary services. Na regelea tena ni charges za mortuary. Kahinda-inĩ kau gavana athiĩte na mbere na kũria arĩa othe mĩĩrĩ ya endwa ao ĩkoretwo mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ĩno kumana na mathirĩ mambĩrĩrie kweheria mĩĩrĩ ĩno, akiuga kũrĩ na mũhatĩkano mũnene mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ ĩno. Tafadhalini kuanzia leo, the management of the hospital is here. The CC for finance is here. You work out on those paperwork. Maiti yoyote iliyoko katika Coast General 100% watu wote waje kuchukua miili wakazike watu wao kwa njia ile ambayo kwamba inahitajika. Gavana athiĩte na mbere na kuga Iqbal Kandwala ũrĩa nĩ CEO wa thibitarĩ ũyũ no ũrĩa ũkoretwo akĩrotwo nĩ ũndũ wa ũhagũku wa ũtungata thibitarĩ-inĩ ũyũ ndakuruhanire na gĩkuũ kĩa mũrwaru kĩrĩa kĩonekire thibitarĩ-inĩ ũyũ. Gavana agĩthiĩ na mbere na kuga thibitarĩ ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩgĩa na CEO mwerũ ica ikuhĩ. And being a permanent and pensionable employee, considering that this report clears his name, he'll be given another role, maybe not managing a hospital but another role, and with that in place the board of Coast General will be tasked with working with the Public Service Board and to immediately advertise for a new CEO of Coast General Hospital, so we get a substantive CEO of this hospital. And even if it means poaching someone from somewhere, but we need to be able to get a substantive CEO. Gavana ĩkoragia hĩndĩ ya kũrugũria ceceni ya kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ ĩno. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Riboti yo Madi tũtirihĩre mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ thaa 10 nĩ kwamũkĩra matamona ciahanda thaa 11. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira.